Oregi mwiroreri ndagikonyita ugeni guku thiini wa Kikuyu Star TV kuria tugikiugaga nikuo kwa njata ya ruri tugithie na mbere ri ani ati mundu uwike ni ta Senator Nyamu kana baby ya Samido no magithiete na mbere guikorwo magithukania na Nderitu kuria nenda-ini cia ukinyaniria nguririkania ati Nderitu nagikorwo agithama guku bururi-ini wa Kenya na agithie kuria mwena wa USA riu ri ndeto no yothe iragikorwo igikiumana na Nderitu haria aragikorwo kiheana ndeto yake ha na ndeto ira iragitigire andu ingi na kimako kinene muno mundu uwikene ta Nderitu aragikiugiria atiriri ati tiga ni murata wake uria ukiwikene ta Banis Saroni agoikorwo ati ni akimurutire guku bururi-ini wa Kenya na agikimutwara ngina kuria bururi-ini wa USA kwa kahinda gaka agire 6 feet deep kuni gukiuga ati agire mukuona oho ndanagikorwo akirugamira hau kuna ati ni aragikiugiria ati ona mwana wake agire rehab gwa kahinda gaka riu ndeto ino ri mundu ugwitwo Nyamu nyaragikorwo akiyumeria na aragikiuga ati ni maheni matheri. Nyamu aragikorwo agikiandika ati ni uhoro wa maheni through reply ri aragikorwo agikiandikira mundu uikene ta Mkai Kisangau. Mundu ugwitwo Mkai Kisangau aragikorwo agikiuria Nyamu atiriri, sahi mwenzako angekuwa 6 feet under, hope ungekuwa very proud of yourself. Nake Nyamu ri aragikorwo akimucokeria akimwira atiriri, Mkai Kisangau na vile alikuwa amejinonea akiwa kwake alikuwa kapumpum smart na tumakai akismile tumacho inafungika, watu si wajinga bwana. Ucio ni Senator Nyamu agicokeria Mkai Kisangau haria arakimuritie atiriri ati agigikorwo mundu uwikene ta Nderitu kwa kahinda gaka agire 6 feet under ati Nyamu agire mukenu. Nake Nyamu arakimwira atiriri ati uhoro uyu wothe mundu ugwitwo Nderitu aragikorwo agikiandika ni wa maheni, kuona ati riria akiri gwake akiri munoru ati agagikiuga ati akiri na tumakai nginagia ati ngina tumaitho twake tugagikorwo tukihingikite ni kuona ati ni akiri munoru. Koguo ucio ni Nyamu agikiuga ati Nderitu ni aragikorwo akihenia andu kuma guku kwa Kikuyu Star TV tugagikiuga ici ni iria ciaragio na miheu ngina kahinda kagiri guku ni kwa Kikuyu Star TV.